Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga endekithĩtie Engineer Abdi Hanif Hussein areta CC wa barabara, Peter Macharia arĩ wa uruti wĩra wa mũingĩ na Ndagĩtarĩ Joseph Maina Kĩrago akendekithio kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Marĩtwa maya makĩamũkĩrwo nĩ Speaker wa Mbunge ya Nyeri James Gĩchũhĩ ũrĩa ugĩte nĩ meharĩirie gũthũrima marĩtwa maya. Tũrore kamĩtĩ-inĩ ya appointment to nĩwe ũkorwo ĩkĩrora twarĩkia ripoti itũ tũmĩtware thĩinĩ wa assembly na assembly yarĩrĩrie yona nĩ kwagĩrĩire yamahĩtũkia nĩgetha marĩtwa macio macoke tũmatware kũrĩ governor nake amamũre na mehĩtithie nĩgetha maingĩre wĩra-inĩ. Gĩchũhĩ agĩtarĩria atĩ nĩ makoretwo makĩaranĩria na thirikari ya county nĩguo kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra nginyagia harĩ gũthũrima marĩtwa marĩa moka mbere ya mbunge. Na harĩa hothe tũngĩona mahĩtia nĩ twĩraga governor o mbere tukamwĩra haha twenda harekebishwo, koguo tukona consultation tikwenda bara thĩinĩ wa county assembly ya county ya Nyeri. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ James Kanyugo nake akiuga kamĩtĩ ya gũthũrima ma-CC aya nĩ harĩirie kũruta wĩra wayo. Andũ njũĩ tũgũthuthuria na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire. Njuge hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mawaziri onako gavana nĩ ageretie mũno gũtukanĩra mũndũ akaruta department igĩrĩ kana ithatũ, nĩ harĩ kaũndũ gakorwo gagĩtigarĩte. Rĩu tweciria twarĩkia gũkagua andũ acio services nĩ ikorwo irĩ njegega kũrĩ ũguo irarĩ. Kuma hau appointments committee nĩ gacokere he report thĩinĩ wa assembly, koguo tũkoragwo tũkĩrorania CV ũrĩa ciao irauga ũrĩa committee nayo ĩgatwĩra bas na to make decision. Gũkĩrĩ ũguo atongoria makiuga wĩra ũrĩa ũrĩ mbere ya CEC aya nĩ mũingĩ ta kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ. Heo thĩinĩ wa Kenya tũtirĩ tũrakinya kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩru, na ngũcira mbunge ĩno nĩ gũikara thĩ ĩrũthĩrĩrie mĩkakati ĩrĩa ĩngĩũka nayo ya gũcenjia mawatho na mũno gwetha resources, tondũ kĩrĩa twagĩte nĩ resources. Tũkorwo na mbeca cia kũigana cia kũgũra equipment na kwandĩka personnel. Ũrigitani nĩ warehirwo gũkũ matũũra-inĩ, ũhoro wa ndawa, ũhoro wa aruti a wĩra, ũhoro wa motungata mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũkwendaga mũno marorwo. Nao aikari a Nyeri makiuga marĩa mangĩenda mekĩrĩrwo makĩria nĩ ũtheru wa taũni na kũgacĩrithio kwa motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Korwo no avetwo na ihenya nĩgetha at least oerere wĩra ũyũ wa health. Tondũ ta rĩu ithuĩ twĩna mĩtaro ĩrĩ haha raini ĩno itũ tũrutagĩra wĩra. Mĩtaro ĩno nĩ mĩũru mũno. Nĩ koragwo na gĩko kĩingĩ mũno. Ndĩrona mũndũ wa gũtheria. Gũkinyio kwa marĩtwa maya mbunge-inĩ ĩno nĩ kuga atĩ mangĩhetũkio aikari a Nyeri nĩ megũkorwo makĩamũkĩra motungata megega na mũno honge-inĩ ici ithatũ iria gwa kahinda gaka inyitĩrĩirwo nĩ maminista angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.